Bara ya kuhurana na ungumania ikoretwo igicasha kuma riria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta anirire ciaga nene ciigana na no muhakaria makoretwo makiungumia mbeca cia muingi mahithurio na makinyukirio makinya marumu ma kiwatho. Nona thegia mihang'o iria ikoretwo igitwarithio na mbere ya gwikia ngono ekwirwo ungumania thiini wa kambuni undu umwe na honge itiganite cia thirikari no gukoretwo na mateta mauria maciira maria mahutanitie na ciiko ici makoretwo makigucia. Kuringana na murugamiriri munene wa EACC Halakhe Wako ni mahotete gukinyukia makinya gukane kuhukia ungumania ona gutwika ruhonge rwa magoti ruri na wira munene mbere yao gutigira maciira maya ni matuithanio hinda-ini riria riagiriire. Kweli katika muda wa miaka mingi sasa tukifika mahakamani mambo hayatekelezwi kwa haraka ile tungependa. Ule mwenendo wa haraka ama speed ile tungependelea hatuoni, na tumekuwa tukijadiliana na wakuu katika mahakama. Gukinyeria riu kihukanio kia mihang'o ya gwikia ngono ekwirwo ungumania guku bururi-ini gikoretwo gikihatwo the gutekumakania ikiro cio thiini wa thirikari. Mihang'o iria kaingi ikoretwo igitwarithio na mbere ni ruhonge rwa DCI gugikwirwo EACC ni makoretwo makigwo keheri-ini na wira uyu gutigirwo DCI undu umwe na wabici ya DPP. Udoria Halakhe Wako areganete naguo guku akiuga kuri na mitaratara ya itemi riria ruhonge rugiro ni gukorwo rukinyita gukane kuhukia ungumania. Kama EACC tumepewa jukumu na katiba, tumepewa jukumu na sheria zilizotungwa kulingana na katiba, na tunatekeleza wajibu wetu kulingana na hao na mambo hayo na ama taratibu hizo. Tusimami ama tuamuke asubuhi tukielekea ofisi tukingojea nani anapeana instruction ndio tufuate. Haikui hivyo. Kwa hivyo hayo yote sisi ni mageni kwetu. Gumanio koretwo ari kironda kuri utonga wa bururi na kuringana na ataramu bururi uri haraihu kungigakinya ndi kuhukia guku kaimana. Mawatho mekuo makuigana kurana na ungumania. Ikero cia thirikari cikuo, taasisi, institutions cikuo. Kenya ni thiete hatua nyingi muno mbere uhoro wa kuhota kuhurana na ungumania. No riu ri bado tutire turakinya haria bururi wagirwo gukorwo ri. Muthe wa gukunguira makinya maria matacukitio hari kuhurana na ungumania ugikungwagirwo muthenya wa ruciu. Mubira uri kuri ya Kenya gutuithania kana hihi kuri matunda mothe bururi ungirahira guoka ni bara ya ungumania na kana Kenya no itarwo gatagati ka mabururi maria mangiheo ngerenwa ya gukorwo mekete wega guoka ni ndeto wegie kuhukia ungumania.